Kiroko gĩa gukia umuthi mwiri wa mundurume mwonekanire barabara-ini ya Limuru ituura-ini ria Red Hill kaunti-ini ya Kiambu. Turia thirikari igerie muno gutuiria kihumo kia ikuo ici. Aikari maroiga mwiri ucio wonirwo ni arutwo magithie thukuru na thutha ucio mamenyithie maabithaa borithi. Ndahurira cifo, ndacoka ndahurira thigari cia haha GD Goldas he borithi cio ndacihurira na magicoka moka. Oho Aikari amaroiga ugitiri ni uhagukite na gikiro kinene mwena ucio na makori ikinya na ihenya rĩo na gutuika kuria kwirwo mundu ucio oragirwo kundu kungi mwiri woka guteo ituura-ini riu. Hane kuhijakirwo no teo ona ndo kurutwo kundu kungi no teo ni undu wa gukorwo makirora uria ha area no uria aikarite. Na ngwenda kuga haha ri he hindi hakoragwo na road block na road block yo ni iteithagia muno riria iho tondu ni hagiaga na security. Maabithaa borithi ni mekinyirie niguo kuoya mwiri ucio na Aikari makori matwarirwo ceceni ya borithi hakuhi niguo kuhurana na wiki-naĩ. Kuringana na uria riu security ihana ri ni turarigwo uria kurathi na mbere ni tondu kwina uragani muingi kwina uici muingi ona ici aria maraia mena roho wa kuragana. Nakuo mwena wa Nyeri gikota kiu nikihanikite njera-ini ya King'ong'o kuria kiuma kimako thutha abithaa aria matungataga kuo gukora muruna wao wakwite undu uria matoikana ni kuyuraga kana ni kuragwo oragirwo ona gutuika mwiri wake uronania uma muthecange. We went to see. From the initial observation we found 30. Possibly it is one of our officers, and later on we confirmed that it is one of our members of staff whose body was lying there. Murugamiriri wa njera Patrick Samboke ugite ni mekwambika thuthuria kumenya niki kirarire kingi handu-ini ha Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.